Rushini rwega tukauga karibu sana thiini wa tabarira ya Kimuri matanya maitu hati muthenya wanyu ni wanjirie wi murathime ithuĩ gũkũ gwitũ no thũmbĩ na rũhuho. Karibu sana Chabawira. Uri kuwa Michael? Jokuo wega. And you are good. And smart. Mwathani. And blessed. Jesu na aria kũrere. Medogo mũno. Amatakĩrĩ ndũgũ. Ukore tuga mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Tuga amen. Amen. Nduka dute kwa ndimonoki. Asa dina question ni kuhonoka. Kore tu ndiciamani wa kanitha 10 years. Okay. 10 years. No nyingire juga atiriri. Nyingenda kwa. Ucio tuko kandwara matuine. Ndiri niu yakwa. Ya o muthenya. Every day taugo ndauga mwathani agocwo. Icari niu na ngai yonekere. O muthenya Zari niu. Ndukogete 40 years niguo honokire uno gathi matuine. Aca igutegemea renew tando ibukurengerie turete ati ona maitho korora na gwiciria na kwenda taudo le thuti yaku uthokora na bete teno maita maingi kwiragwo kwiriria ni mutumia kwiriria tau bete na yaku tau ni gerekano uri ana renda amiona ri okuna kumigira uri ngeu no juge ayo na no yende kwa nake kwa hao ngethie kwa utaherete utaherete ni oro munene thengio muno Michael na muthenya wa mothe ni turakenda kurora maundu maingi matiganite thiini wa bururi witu wa Kenya na ta safatha na mutongoria ri ni tukuria ciuria nditu muno murona ati rire ciana cianyu iratuika ni roragana kwenda gutongana rua ati Michael ni urenda mundu aramenya wokire lo media no ni arenda ngari tere atware arumire college ira na ati ni ndakonda he mheshimiwa ngerekano itura rina ndikuga ni ririku muiretu akarekia form 4 kana Nairobi thutha wa miaka ta iri uguo tatu akainoka na ngari ici nene riu muthenya wa ndonyo akioya nyina akimoiga haha njate unyiraga muga ni gwakwa gutikaruga mangari aikurukia gicicio nake ithe to no amangare aikara haha thutha riu magika riu nyina agaitwarwo saruni nake thoko ndonyo nake ithe atwaitwo handu kirabu akenywe riu aranywa ira cha tire icinagaini tiria mundu ahinga maitho ahingaga oguo maitho umeigua nginya haria iri kuhorera. After 1.5 years the girl died. Oh my. Na nyina gitigoro mwana wa 1.5 years. Nowe ndoragia ngari no roka nayo ri na nduri utire kundu igwa toratho kuma iroimako riu kuguo ni maundu tuko tukiaria inyu tato na uigiririki na makiria kariba atongoria aria twi nao ati mundu akuhura thingo ngudi na gatuika gavana youth ni kigiki marakorwo makirwa muthenya wa muthi tukiaria horo wigi ni guku uteti bururi-ini ragithii na mbere ni turonire deputy president ona akiuga ciigana ni ciigana na de gukorwo Michael akiingatwo nyumba iria thondekeire aingatwo ene nake iria arathondeka ati ni akuingatwo kwina ndeto cia ngunyangano ati kiama giake hima hota kuma Jubilee ne makanatima icio ni ndeto tukwaria na makiria inyue andu a Rift Valley riria turathie 2020 nikie murarora nundu wa thayo kwa mheshimiwa Kimani wa Ngunjiri mbunge wa kuria Bahati karibu sana. Asante sana. Karibu. Thank you bana ihora na my friend ya na ndikwirigite karibu utirigaine no ngikorora ni ngai igua mugicira horo wa bururi mwega nyambe ni mucokerie ngatho maundu maria muciraga ha muciraga mwina kihoto na muciraga mutegwitigira tondu mungia kuhe andu horo wa ma uria wiho ona ni ndi muratagua ihura ugekaga kunjira na ndirona ugithi wega nduthandeithia koguo ria mwaragia yake muri horo wa ma ni utumaga andu aingi macenjie na mecirie matiganite ta uciugo icio wagweta ni ciugo nditu muno makiria koguo ni nguga muthikiririo haria ri ni tugaga kaingi ti thuogi muno ni kanya turira guka koguo no magatuhuragira magaika message ciao na magakorwo mena ngoro ya thayu na ngoro ya kumenya atiriri ithuothe ni gwaka turaka ki koguo ni kumageithia handu haria mari othe athikiriria a Kimuri na njoke ngeithie andu akwa Bahati Bahati constituency na andu othe Nakuru county na Kenya o haria akinya na ndimwire ati bururi uyu ni witu tugucira hamwe tuguikara hamwe na tukuiganira ni tukuiganira ti mundu uguthama gutiri aikorwo tukoya wiathi twari milioni 6 na no tugaga atiriri migunda iku na gutugwika ate muthe twike 45 million gito turaria ona milioni 100 milioni 200 no tugukinya na no tukuigane no tukuiganira tama iria twi nayo ni problem uguo ndi twagetha tama na kwaga kunyita jukumu yo ndu uria wiho oyo ara topic njega muno you see
niki tufirite ta aciari tawe ndiria kuona airitu maundu maria marekika itondu athuri acio turona ni arika riaku wi baba riu turauga ati tau ciana iria irarua riu ni inyu murarua tondu ni ciana cianyu ukona maundu maya na maita maingi turerwa atiriri Michael ndugakora ikanga ricuritio ngatheti-ini niki kirathie na mbere ukora wega ri twari uhoro wa maundu ma mehori he murigo tuigite thi tukafiri turi ithuothe ta aciari ndiritu enui ihinda riu we wariho ugithoma na ni uthomete mwena brother mutari iratu mwena mathina maingi muno makiria ni uhete karogano kanyu ka muturire na kaundu kau niko gagutumite ukorwo uhana uria uhana kondu athire through ka process kau ri ndungiri uguo ni gwada kwashua koguo kugera thina-ini rimwe ri ni undu wi bata muno makiria no aciari ndiri umwe ri nitufirite uga ciugo cia bata muno na ciugo icio nicio ndurajokagira nginya kwi family yakwa na ni njaragia tena waihura ungiokire mucii ni cukuru wa hinga ukana murata kindu kabe no makomenti introduce kwi mami wanyu na baba wanyu mundu etagwo ngania atuthomaga nake ko ni kuna ithe ni ngania ekaga ate ugo kaka basi muthuri aikire na nyina na moito gwa gakira mukaria irio mugaikara rucio gwakinya ri inyukwa no akuria kana muthe orie thuru maituguo ikai mwana kiwatarathi ndaracoka kwao isi ndaracoka kwao kariki oguo tu akaria hotokete akaria hotokete agakira kwani na muthenya ungi uyu ri ni kurorite kwao kana niki thina niki no ratindika orocio kumenya ki kumenya thiini muno makiria na ni uguthi nginya wende kumenya ithe na nyina kuria umite nia na wahota gukora hi kou ti kwega kana matiko na mitugo mega ugakunyanira kana mami wanyu akera ithe na mwana uyu kuria umite ri ndui ni kuri uremi ni bari angania kuri ki kuri uremi hatiwe kambiria gwika atia kuoyo riu eguthi nginya akinya na kurio kai utacoka kwanyu kai utathi guteithia mami wanyu wira kana baba wanyu wira ona ugo ni cukuru nguhingite uno moire tu urorio tondu we ukire kukurike mwana riu ugakora maundu mau ni twarekereirie riu ni free we woka ugatonya kuri gutonya ona ndwenda kumenya gwatinda ati itandu wagitinda guthukuma ni indo gwethaga we nduri no horo no woka warekia kinyama ukoni kire wina kio kuria gwatinda ona discussion yaku na mama gutire maundu macio mothe riu murimu ucio ugoka wirerete na niguo riu ukinyite handu kaumirira responsibility ya muciari akamerekereria ugakora mwana ucio ni athie agakinya uguo rauga muke mwana ni gioka ukamwira tondu ndaguthomithirie na ngirikia riu thiugethe wira riu ri wira wa mwiro agethe ri na gutiri wira wakwa ndiko ni wira uri kwathi gwetha au wira wothe acoke kana ngari nene uguo uga gike mwana nduoke nduire makakigere kambi ona nie riu we aihura gatwarwo ba na tuthuri turia kwa matoto ko mukakimutora muciaraga thini wale rotazi kwa kauga we umothe ndiranyo mathaci umothe ndiranyo akirimo ndirimo kumenya guciara ni kuga umothe mukore akirimo kotara na ende ciarite ugakinywa ndukoria mwana wa atiri ndaciaraga mwitoro ndukoria mwana wa atiriri my son taunu wathire Nairobi kana kuri wathire ri na nduri wahe horo wa kwandikwo wira ri riu ni woka ri woka atia na ngari no rutete ku na ni yao kana na becigana ukambia guthingata riu wa mwenkarĩgia geke maundu maingi nake ona riu ri eguthie okaga na maundu manene shopping ya nyina na enjoy naki you see the end of the day ukaigwa mwana ucio acemania na undu kana nera thero Nairobi naje etagirire ukambiria kuga ati thirikari ni njuru kana security ni njuru no serikali saidia na no ndagweta te wihura na ni gwenda andu ma understand wega muno ngiugo ugu matikona ta ndirathigire ri engi itagirire andu aria me makuite ingi muno ndironi ngatheti ni angaira ngai ri ungimarora ri waihura witu ri muna my brother muthie kahora ri andu acio tikuragwo andu acio ni kwiyuraga wa mbere ni ayikotigo mwe mwe yes ni kwiyuraga ni atia oiga ndauga atiriri wetukania wahe piu weruga na weihura nitakuga atiriri
nitakuga waihura gukoroge nginya nguna mucinga ngure uyu mucinga ndatha most ikuria twina cio ni cia muthemba ucio. We need to be careful na mibango itu muturire witu wikaga maundu mega ndukahatiririe mundu uri ungi etho ndukwana tuta irie tutacio na turi gucio ndigukenda kugeta andu igoti no cio wa governor wa Githumo na kiri. You see wina ciana ithatu wina muthuri wina muthuri no kawanyita muthuri ungi wene no amunyitari ni wathondeka waikare riu ni ukwenda ku control ku ukaro ginya ni uriheagwo eta no gukigica no gina mwana ni uriheagwo ngiri magana acha gwenda nyumba ya milioni 35 guko ya 18 guko ya 18 acha ndikwenda gwenda bia na nyumba yena wakora handu ha oiganire uria wokire woka guthoga ngithie tuwe wetukania tugate oiganire mwanya-ine ta nye riu utwika atiri wenda gwikurukia mundu ucio wenda kumwikurukia governor mwikurukie umutue tu mutheri tu mutheri manya na atumia ringi na wewe niwe wamukora nikio ndau gatiriri kwiyuraga. We need to be careful. Security ya mbere niwe mwenyewe yabagia nawe nikijikite kiuru ona waihura nda yakuhitiria andu ana waihura ndiciarie kaundu ngura waihura please ndeto ici ile ndakwitirie guti undu mweta kuga sorry na ndigeka uguo ringi oro ucio no wa second no yakuhukia ki tutige kwiruga na maundu na gukua maundu mwisho wa horori bakomira maundu matari mega and it's very disappointing na nigwira aciaria maigwa turaria na rugano turaria mwana ndatigagwo ati ni akinye miaka ona hikania tene ndaragwatirie ne guka ukajiraga atiri riu ri we na mutumia waku na mburicio witeaga nacio na ng'ombe gutie kindu wina kio muria kwa inyu icio the ni ciakwa tandu waumire ku ciothe ni ciakwa ni wanyita so ni to need ona mutumia wa ihura ona ciana cia kureria hikania kana mahike ndugatigithirie no menye uria mareka menye uria kuria mari menye uria kumateithia tondu gukora riri umuthi uyu waihura andu ingi mena indo nyingi muno makiria ri marakua indo icio ikaria ciana icio kanina ona cio igathira tondu amubundithirie ndwamuheire chance iyo ya gukorwo hana uguo riu wamunengera kana atigirwo mugunda ucio akambia guthima makinya 50 by 100 agitwaraga mbeca bona ndari account bengi kaunta-ini icigwa mbeca icio niyo ndiriaga nyuage kahora ndoka ona ng'ania ri muheke ni ciathira iyo gathi wakithima makinya mangi he umwe na ndikwenda ukimugweta ithiari munene muno nari mutongu muno thirikari-ini nari mutongoria munene muno aya na macidi iria cia tene nene cia hinya muno iria cietagwo twite yetagwo cuma ya hinya ithe arikia gututigari ndoe gutwara akioya ngari iyo mwacemania weekend ino ri mwena wa ndereba wothe mirango yothe ni mihure andu maratonyera left na no irathi matonyera left igatwaro ngari igathondekwo mwena right wothe ikinire mweri ungi umwe ri mwena wa left wothe ri ati murango ithi tandu ndwarekire akure na indo icio tondu igura ngikwira ri na njiri athuri arika riakwa ri riu kiria nie ndigaritie niki tigo kanyamu kada gakwa na mutumia wakwa ri indo icio igekithiti ciao ndumane riu na tikumane umabundithie maikare nacio mathukie riu wiho umarangire umakacaice makahota kumenya kurugamia no eka maundu macio kai muhinde asakicindaga niki umunie kuramata kai muhinde asakicindaga niki muhinde githomo na priority hariwe takaria ya family yo niriku ogo ni ya duka ni ya wholesale family yo no mwakege mwana ucio arikia guthoma amenya maundu maria oi ariukaga gatinda na duka-ini na ithe etagwo duka wala agaikaraga duka-ini na ithe agaikara ithe nigetha amenye piu mwana uyu ni anyitire wira uyu ri uriuka nawe mundikisaga muciraga na ithe kuheo kiria kuheo indo urihe mwico wa mweri na ki arithio kinya ndo igura agakwira atiri mwendu ucio sungumuza na toto unabia kuherera toto sungumuza na toto ni atingiria gutigira mwana abiri ari ha kuona no ari atangihera ithanduku-ini ria mbeca muhinde au ndekwamba kuhera agaikara ithanduku-ini tu ria mbeca no woka sungumuza na toto akona uria warathie athie akinya handu hangiri akambiria gukaga thaa 8
agakara muciĩ kana akainukaga thaa 8 rĩu nĩambe athiĩ agĩkaga atĩa akĩeheraga no mwana ũyũ nake ndageka any decision nene yondu atekwaria nau atekwaria na ithe yake mutara no kana mundu mareka atia athia kinya handu ri ukona mwiri ni aritaya biacara yo ndikagwa na ndigakua ithu hinya ria twina rio ria kunyita ciana citu na kumabundithia ona amutigira wira ucio within a month kana mweri no haragana tondu muhire freedom iyo ya guka nake na indo ciake ngari ria yakunyonaga wina yo neneri ndumanengere mahurithie riu iho na meguthi makinya andu akunya atiriri no yakunena na muno no riu ndimeraga atiriri thii iyo ngari limwe weekend kamwana mareo kamwe atiri kamutarathi umuthi ai ngari yo maguta mau no ngihota horo niambiriria gukorwo ena ki so we need in general to eligibility ito na ningukuhoya muno andu a nyumba itu ciana citu ndiguthira nona airetu athe ni anyu nona airetu ni anyu airetu na itu na riu ri tandu no gumakihana ri no tukumanyita tandu nao ri no athukumi guthukuma ni moi tiga no guthukuma in a long direction iri no ganda hingo kwarekereirio atumia mathi uganda nginya thirikari uganda igikaya ino uguo ngoririkana no aingatiria hindi duka-ini ici ciathi no ndonire duka yathi ndungionire no aingatiria hindi ni atumia itu kugura indo ukarwa na muhindi nginya akona uhanda na faida gutigiria duka akabata iguru duka nyingi ungorwa ciothe riu ri ni andu atumia tumeke methiini no ko ni mathi na njire guthukuma oguo ri matari na maundu mangi matari mega ri makwenda kuhama I think the gifted tu ingirira ru na nitu aciari ni turithiaga o muthenya tukiririkananagia ati ciana citu nicio irathira yes na ona gugicaragio ri rekei tucarie rekei tumathe ugi exactly wisdom kuri ndo mwaga atiriri ona tabunge no ri kuri ndo matwiri atiriri ati twina trillion of number no ri mena githomo kinene muno makiria na gitikira tandu me githomo kinene makiria na ithu twina trillion of number no ngimenya na ithu yeke tuli mutari twina talent of wisdom talent of wisdom tandu mugako haria igagirira oguo umwige higa iguru hau tio kamukora no anithegea no rwama tiga ni talu marathi ni oguo ri kwina horo wa container grogo ni ungithiwa ndu tumia kuinga duka ciothe there's a big problem no do indo cirokaga na ki kuhingwo ro rimwe na ni marehete cie guku uci gwici wa ihura no muthiyangite na ku mugeria gucabe andu itu ni hatiririe muno Kirinyaga wapi kwina thina munene muno makiria no mwaka twari horo ucio andu itu ni akeo na riu rio kuire thiri wathi waiga gatuka gaku weka ate wathi ware container cia kuigire ithatu icoke handu ha kuheo notice ciare ngoro rimwe kweru ciurite port no ni port makiheana kiria free duty free na kiria indo ciothe nginya igoti nginya VAT magere indo ciao niki tando indo iria cina andu aitu containers airport itumite ituike flooded riu nginya makageria kuheo amensteo nigetha moka magere indo icio na ithathauke tondu nditumeke muno makiria fact mahetwo amnesty na mugithi urajeru gukua double decker urakua container double igire ciganiriirwo ni uria andu aitu marehete indo na ni uria andu aitu mekio no ona twina kio kiu giothe twina kio turirikane ati nacio ciana citu ni irakua na reti nene muno twiyurie guguthia atia turi hau uteti thiini wa bururi uyu ni ukoretwo usamukite muno uteti ugakorwo uriribukite muno ugakorwo ati hakinyite handu andu ni manjia kuga uria tugana githweri cheche za maneno cigakorwo cie nyingi muno uria wikuo ni andu makiuria deputy president iria ati uguo ratwirire tareke tuigue
Atongoria mwaho wa Jubilee riu maroiga ati mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga aiyukitie njira cia wara gutindika munini wa President William Ruto nja wa mbitika ya gutonya thingira-ini wa iregi mwaka-ini wa 2022 na njira ya kumuhaka ndaka niguo bururi wone tariwe mutongoria uria urahotomia mihang'o ya gukinyaniria cioneki cia President Uhuru Kenyatta. Ni kwa sababu tu wao wanajua rais sasa asimame kwa urais kwa siasa 2022 na inalenga kuharibia jina na kumchafua naibu wa rais kwa sababu wanajua ya kwamba ni mpinzani wao mkali. Wamekuja na tabia mpya ambaye sio kawaida kwa Jubilee. Tabia ya malumbano, tabia ya uchochezi na hata kugawanya watu. Munini wa president na mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga makiorotana na kara ka muira ni gicanjama gitigite President Uhuru Kenyatta wagagu-ini wa mwanya amuothe mena ithenya ria mwanya hari gukinyaniria itugi ciake. Raila Odinga agiteithiriria mihang'o ya kurehe thayo na kuiguithania bururi. Munini wa president akoretwo ari gitugi kia mwanya hari guthathaura mibango na mitaratara ya thirikari. What we will not entertain and what we do not want and what is not going to happen is for you to export confusion and propaganda and conmanship into our government or our party. That one we will not allow you. How the hell do you call Raila Odinga a conman? How? Conmanship gani amekukoni? Wewe una nini ya kukoniwa kwanza? Atongoria Jubilee riu marutaire Odinga mukana wate akinyukia kahora thiriti-ini yake na thirikari na ati aria akorete kuo no mwena wa Raila Odinga utitirithitie ati gitama kia mwaka wa 2022 gia gutonya thingira-ini wa iregi ni kiarire na Ruto ni munyite ogeni gukang'ethanira na Odinga. Yeye ako pale kama mmoja wa wale ambao walianzisha chama na atasimama imara, na kama kuna mtu ataondoka sio yeye, ni wale ambao wamekuja labda ndio wataondoka. Anataka kuruka vile aliruka ODM, vile aliruka URP na vile aliruka UDM. Hii ni mpango ambaye anayo, lakini anatumia kisingizio ya kwamba Raila Odinga anamfukuza kutoka chama cha Jubilee. Raila sio mwanachama wa Jubilee. Hahwiri aria methiriti yaku na president menayo ni ati ngucanio ici njeru gatagati ga atongoria yeri cia gucokia riera ria githurano ona ria mwaka wa 2017 ritathirite na muthia-ini ihumbike agenda cia President Uhuru Kenyatta kana ciage gukinyanira. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Waweru wa Nyambura. Ngatho nyingĩ mũno Waweru wa Nyambura niguo Uteti ũikarĩte thĩinĩ wa bũrũri ũyũ gwakorwo kwĩna maũndũ maingĩ mũno mararĩrĩrio. Deputy President William Ruto akauga harĩa akinyĩte akarora akona nĩ kwanjĩtie kũrehwo siasa gĩtama kĩrathakwo gĩa gũka na akauga nĩ gĩtama akioneire kunene muno na koria mundu wothe warĩire gĩtama kĩu ecirie kerĩ njamba ya wĩra tukĩhingũraga rĩ he mbica yuma haha mbica ĩ haha ngũnyitĩre riu tukinyitaga ugeni mugeni witũ riu ũcio rĩ ndakiona riu ũcio no tũrakĩaria ũhoro wake no kuĩte mbũritatha no akiona kairĩtu rĩu nĩ wega andũ makĩmenye maũndũ. Ũyũ nĩwe wa kũrĩa Sudan. Ũyũ is a deputy speaker wa Sudan wa bunge ya South Sudan. Ni muthuri mukuru muthuri na ni horo mwega tukiaria horo wa ciana citu. Harrison Gicera, karibu. Asante sana ndakinya otherwise ni wega jamu ni onene pole tondu irarutia ruiru riu gukinya guku ni ure mundu iga ni kung'ang'ana otherwise nda apologize ni undu wa gugiuka ndi mucerere banini na ugicerera uti kuga ati ndi kurima nima
ngurima nginya mugunda uthire wagirwo kurima na mugoka no tukwanda mugoka andu a South Ngariama na murinduko yothe kuu mugoka ni urabando na ni turakena to ni turona ciana ni andu athuri riu mena wira wa kuruta no nyende kwetha ujuge atiriri no igo muthuri ucio uga jam yambiririe ku Ruiru jamu yambiririe Ruiru no kurikana Kibaki agithondeka pare uria arumirwo ni Akarembe Ndire na andu angi mumenyage siasa rimwe ri ti hasa arumirwo Kenya ncio makiuga ati ni twathondeka pare cia guthie Central anga Kibaki athondeka pare ya bilioni cigana ta imagine pare yo kodi athondekirwo ri ko Kibaki athondekirwo ri hana today ri tungiriha I call today na jam iraciririo ku expandwo na gwikira diversion ingi so the growing that twena yori is very fast we need to know that muthuri tigecera karibu thank you very much Derito wona ate ciana ciaku riu aba turakinya ndeto-ini ino mundu akarigo ka ni kwaria ka ni gukira tondu turaciara ciana ngata iraimanda injugi tondu no tugire uguo ni binya muno ungithikiriria ti ndeto cia ciana citu bare ikinyite ni mundu riu agakinya akaiga mwathani teithia Kenya no teithia nyumba tondu ndirona bekire-ini tondu riu wona mwabitania mundu wina mbeca akarora wega akona ndukungia agacoka waba akarikia nawe riu kiu nikio riu gituikite ni ndui tondu riu ungithiorore kwa kone tandeto ici ciroima Kenya igacoka igathie South Sudan no ithio tutieciragia kana ciana citu ni cio South Sudan ona ngiurio South Sudan no ugire ni njui ni northern of Kenya no ni waigua riu nginya muiritu ni abota kuthie nginya kuna agacoka riu ungicoka ukikiuria gatwara na maguru make no ngirora ri ngirora haha ri no nyende tũrore na njĩra igĩrĩ tũraria ũhoro wa ciana haha ũrĩa ũtũreheire thĩna mũnene mũno no naguo nĩ ngwenda tũrore rĩrĩ ithuĩ na ithuĩ aciari rĩ tũhana atĩa tondũ maũndũ marĩa ndĩrona waihũra rĩ niĩ ndamaiguaga na ndũrĩrĩ atĩ ũkaigua mũthuri ta ũyũ nĩ anyita kana gake mwari tũkũroraga mwena ũyũ rĩ tũrora naguo mwena ũyũ ũngĩ rĩ kurathi atia ukaigua ati mundu ni anyita mwana mwari kana ni athi na mutumia wa muriu na agacoka akoraga ageka maundu tari twaigua iyo twaigua na nduriri kana tuko muthe twaigua na nduriri na gutukaigua atiriri mekaga moraga riu gwitu ni kuo kugomeirwo muno mekaga matonyaga mekaga ciana moragaga ciiko itari wona gwitu ri maire ikomi hau ri hari undu urekikire na no turakirumirira ndikwenda kwaria muno no nyende kuhutia mundu na mutumia wake makagĩa na ciana 8 ciana ici 8 ciothe ri ni disabled no 5 nimo worst na wa mbere na 17 years na ndwa ni athini gukoba makobrete nyumba mabuti marimaga muthuri na ninomo itano reno agire gutuma akrisia kure aikore na ciana 8 na ciara okiojo you need to know exactly tadu ni muri kurare waku na wapu na riba na ki no agathie agakiria hau agathie mujutu cio waka wa 17 years ndio magorire ni kioje agathie agakoma nake na ni muge kuyo atiriri ninga twitirie twirire mehia tadu I think there's something wrong we need to repent our sin wacho kwaro wa Gikuyu ni tutongoretie makanitha maria maingi muno makanitha ya Gikuyu wathi murango wathi ba irahatwo Sunday gatukane o kanitha na ni ba ya na gikoro maundu matari mega rucio ni okay rucio ni o kanitha maundu macio mothe ri twatongoria na witikio twatongoria na kuhunjia ginya Kenya tutuike ati 80% we are Christian. Is it true? Are we 80% of Christian? Na mitugwele yathi gikagate ikionekanaga riu hande twagwe muthuri uga murata wako na uga ri uhoro wa ciana citu na ndagweta atiriri
ithu athuri uria tureka there's a problem koguo ithu othe collectively tutacoke Ngai tuturie maru na no ibuku ria Ngai riugite mungihitiria no ndimuhurithie na kanua kanyu kana ndimurehere muthamaki utari mwega amuhurithie nigetha murire mehia manyu hihi nio tukinyite tukaga kwirira mehia maitu tugai tutekuona mehia maitu tugai tuhana nugu ria ona gocunuku wa nugu ria ngena thutha no ndiramenya no nije kwatia ni njono kuna guku thutha hihi nio tukinyite this is a topic we need to talk na twaje tuteguthaithana tukiaria exactly the truth I think bena bandu bangi ndiraririkana twirigite kwaririo aba ikaro giki na ni ndaigua muthuri uyu ni acoka obo no ingwiriria atiriri kiundu kia mbere kiria twekire ithuĩ tubana ta aciari twoire maundu mothe ma mwana tugioka tugikiria mwarimu nigetha ubote guka guikara Nairobi utigire kana na kou boarding watiga wariba karota ithika kana kage gwika atia tondu wina mbia we tondu wina mbia kiu ni kiundu kia mbere. Number 2 mweshimiwa we no athire thukuru no wakwire ni kuburo acha kithe umuthi nduri okuo yes uyu ari okunjenga ndirito ni woyo na uyu ni aburago muno ni kunegena kirathini muno angikorwo akoragwo hana no igwa niguo hana ge kirathini nona riu mwarimu akaingira akoria noise makers ndirito ni wakora ndagithomeire Kirinyaga no ndu ara mwathomire na muno matwiraga eni no tubeago uboro tukerwa atiriri njambe we ari njega muno na karamu no na akinya gwakorwo ni kumemerekia uguo na nikyo abeiro iroriku ngwendaga kuga atiriri inyue parliament be kindu kimwe mwokire mugitunya ciana ni mwaciebeire we yathi guothe mugiciira mwana ungikona woroto ni mwarimu na karoguo rani tuwe police station uthio thitange mwarimu we wi muciari kana ni wakonirie ni kothoguo we tondu gikinya dad mam na gwicigiri kana gaka ona kangibitia gatire moria kefiri we ndungikoria kiuria tondu ugigikoria urie meituguo ukoria thoguo riu mwana agatunio agakinya bandu akananata kithukuma uria wona kithukuma ciari muru igitwaro Mombatha tuga kwirekia ta thukuma uguo mwana ucio wona arutia bau tondu ndingikuria we ukithoma mweshimiwa no athomire na kirato acha na mwathani ni mwega tondu no wahotire ni urutite wira ukona nginya mubuto waku kana gaka gakiuma ndoguo nguo kaigiro ba atiwe kana kondwe kana kuthi wa mbere kira twambirio ni kwamba kwi blame nie ndi muciari wa mwana nyambe ndi blame that's true mweshimiwa ucoke wi blame ni undu wa kuthengia ati ni urona mwana wona buro mukabitukia watho mwarimu angituika ni akubura mwana uciambe ikio Kenya aya mwana angituika ni acerero ni cukuru umworote na karogo athie borithi athia si mwarimu woka wa muoba moko guo wa muoba maguru ina we ate ona ngithikira athia kimaka athia roreo ni atiriri ndirito gaka ni mugou uria kana goka gakero ndirakuria unigo ndirakonirie ira tagakunye no tungeria hau ri reka ngwete ka history kanini gakwa niguo tuthie nigetha riri ngwire uguo muthuri arauga ni ri gwitu ri orani wahuragwo muno na ndahura ndathia mairu icio unaona kata wari muremi riu tiga kwenda kunyita utano au no wende muno gutindira hau na nikio ndi hano ndo akugu twathia mairu icio cukuru mwabanita tugathi kinya cukuru tagwo tindire thikura corai mahiga uthiage ucemereirie uguo mahiga tondu ina iratu 6 miles no hari undu mwe wa discipline maitwari discipline imwe itari very harsh na riu ndinake na miaka igana ni wende arwa riu ucio no twenda uka kwa ni wende arwa riu thiuri uka umwone twatwaragwo ni ari na kabushari na ne githii kia mutu mena muthe mena maifadha riu twakiuma Friday we ugagituika no guthi githii-ini we no guthi bushari-ini we no guthi riko iria mitura na ki koguo tukagana ugakorwo ati ndurahura nguo cia cukuru watho wari
Jumatatu tukehitha ithoguo nigetha hithe mamwanyu oe indo cia kwihithukie arokaga thinacara ni okirite agatwarana nayo githi kuhepa kuma agakuhambia guoko ha nguo ciaku agaceka nguo ici nurahurire eci na cienda guthi cukuru nacio nwe nyumba cia tene matangi maigagwo kona-ini cia mai kwaneria mai kona-ini matangi mari muomo muno makeria nyumba cia ngebo yes akunyita gutwara ho mavuva agataha mai na njega guitiriria wina uniform uyo akwira thi cukuru uguthi uguo wi muigo muigo nigetha aenda gukugwatia discipline ndathaithaga ati ni ukurwara kana ndukurwara kana ki ateremunia ngakutiri ugacoka riu ri ithu twathia cukuru na irio no makokuwe irio tondu kwari kunene nigetha lunch time wiki atia murie ageka uguo riu no igwa ni gwathogotha na muci ni wahurwo ndwagethi cukuru tari na irio riu ningikwa ni bala ki ni bala ki na twathia parade na irio no mwaka weke parade na irio okuwe wena muhuko wena kiondo giaku kinai riu ria twekaga ri nikio ngwire tunge akorera ciana uguo muthuri auga ri twamenya akota kuhingicana he kiondo twahithaga andu mutito-ini riria mucie kwahingicana ri ugakua kiondo ugathi ukoya kiondo na higa twagera kwa muthungu ri ta kwina ng'ombe ri ukoya mai ma ng'ombe ugakumba ugekera kiondo-ini na ukahumbira riu gikuoneka atari kienyeji ni irio cia kienyeji ni mukimo ni twagithia keke mwege gitanga kwi mwarimu riu de parade ri mwarimu akiuga ngopu mundu wothe na irio ciake karagaca ki okay ona ngujiri we na irio ciaku kiuga mwarimu de na cio toka tuone ciaku irio kuite umuthi akangwire thigino no raigwa thigino kumenya no rwanyitwo ni gizunguzuka kaigwa tawamba gukua kahwa mata ngithi haria mbere riu no nyumitie ngoro ngikirwo hingura tondu kiria giki kiria kuite ngamba ngiurio kuite kingi wanguite irio cia mukimo ita kihingura tu no ihana tajira we riu hau ni hari we hari no ugire the atuke komenya kangwire ngeria kuhithira ngeria ikigikunurwo aikiruta aikiuga no mona irio cia Ngunjiri riu ni akunyita mai ma ng'ombe nda ukanyita uguo irio cia Ngunjiri cia iriku taria tuone uriaga irio ici tondu cio gikuite discipline iria yari kuo kugutiare thayo timucie ti cukuru nikio amwe aitu tutingiriho umuthi ndenda tuikirie tugicoka tuingire undu wigie uteti uria wi bururi-ini uyu no ringi ni tugucokera muno ati aciari no nginyagia twariririe maundu maya na ha Kimuri ithu turi maragiriria o muthenya na twametera aciari ni ciana cianyu riu ni ndi murarua tondu ciana cianyu ni hindi iragima no ndona horo wa Joy no nyumwambiririe guku Inooro ukigutha na hinya ugicoka guthi na kuja tunyite na munene anyite ri wambiririe Inooro horo wa Joy kai tuikirie tucoka kaida atari konene